Makeria wa mieri kenda kuma mutino wa demu ya Solai kuhanika, aikari itura riri ni mathiete na mbere gwicokaniriria o mundu akigeria gucokia kaguru haria hari hake. Mihang'o ya miako niyo iragutunga ukiingira itura-ini riri, ona gutuika hathara iria yacungirio ni kuomoka kwa demu imwe mugunda-ini wa Patel no ironeka. Kwa vile vitu yetu zilienda, tulipoteza wapendwa wetu. Sasa kwa hizi manyumba sitasaidia kwa wenyeji sasa, wenye walikuwa na maploti sao, wenye wamejengewa. Sasa sitawasaidia kwa vile itakuwa na utafauti na vile wanakomboa kwa saa hizi. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia Mutharaba Mutune guku bururi-ini Abbas Gule, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ kĩrĩ na ũnyitanĩri na honge iria cierutĩire kũmateithĩrĩria. Nyumba za ndugu zangu hawa zilikuwa ni za matope before. Leo zote ni ya mawe with a foundation. Kweli si kweli? Haya, hiyo ni ya kwanza tulimaliza. Abbas araragia hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ watho ĩrĩa ĩrarĩ na gĩikaro kĩayo mwena ũcio, na ĩrĩa amemba ayo metĩte megũtigĩrĩra arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio nĩ magĩa kĩhoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.